Okay. Nĩ hega ndona gĩtũ kĩnene rĩ. Ndona wakiri wa Rũngũ wa Mwangi nĩokire tene. Na wakiri thikũ ici rĩ, ngwĩciria kanyamũ karĩa arũma kĩroko nĩ kanyamũ kega. Ĩĩ, ũrona nĩ njamba ona ũmũthĩ ũrĩa arũngara ta karĩithi. Ũmũthĩ rĩ, nĩ marĩa arenda gũtũhe tondũ ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda gũthoma kuma kũrĩ we. Ĩĩ, na gĩtũ kĩnene wakiri wa Rũngũ wa Mwangi, good morning, Ngai ndĩmũthĩkĩre Muoroto FM. Good morning, Kisija, good morning, Maina, good morning athikĩrĩria. Na niĩ ũngĩakĩra Kisija country mũrũgarũgo wayo ti ta wa mũgithi kana mwomboko. Hau nĩo hau nĩo ĩ. Tuga Nĩ nĩ ũrĩ mũinĩre. Tuga it's two Texas steps. Ũgathiĩ mbere hanini ũgacoka thutha hanini. Na kagoti nĩ karĩa ka letha ya mbarathi ti o ũguo. Na njĩkĩre mũgeka. Na shati rĩrĩa tugaga old shirt, old school shirt. Oh. Koguo na gũikarĩra andũ nĩũĩ magĩikagĩrĩra nyeki. Koguo nĩ uniqueness ya ũrĩa kũringana na ũrĩa rwĩmbo rũu rũkiumĩte o kũu. Njoe kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria harĩa arĩ, Akenya othe, Mũgĩkũyũ harĩa arĩ, aikari a kũrĩa gwitũ Mũrang'a, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathioya ya Kĩru ka Macharia na Gĩtugĩ, na andũ a kũrĩa ũguo itũra ritũ Mananga Kora, na nĩ makaribisha harĩ ũthathaũri wa ũmũthĩ wa kĩwatho na wa gĩũteti. Thengi mũno wakiri. Na Kisija rĩ, kamwe tũrĩkĩte ũhoro ĩgemaine na ndeto ya ũmũthĩ rĩ, GS George Strait he karĩmba kũina yaugaga atĩrĩrĩ, my exes live in Texas. Ĩĩ, agũmĩikaraga kũ Kisija? Na wakiri. Kĩmũtiganjokerie tũthiĩ mĩkũ ĩmwe ndeto-inĩ ya ũmũthĩ. Gũcokia no rĩu reke ndigane nakĩo. Niĩ rĩngĩanjokera tondũ ti kĩa kĩwatho. Oh, ĩĩ, ti kĩa kĩwatho Na kĩu. ti kĩa gĩũteti rĩ. Ĩĩ, tondũ George Strait rĩ, augaga atĩ ndari ciake ciothe rĩ, ikoragwo Texas. Ex ciake ciothe. Cikaraga kũu? Ĩĩ, Texas. Texas. Ĩĩ. Citũ cio kĩrĩma. Rĩu ũcio angĩũka mwana ũngĩ no tũmũhe ũteithio. No tũmũhe ũteithio. Mwana witũ no tũmũhe ũteithio tũmũhe orie nũ wĩna kĩo. Oh. Akĩgucie. Haiya. But anyway, wakiri karibu sana. Asante sana my brother. Na ũmũthĩ ũmũthĩ tũrenda woe ndagĩka iria twĩnacio tondũ twĩna ndagĩka o cikũhinga 35 na ndagĩka ici tũkwenda ũcihũthĩre wega nĩ ũndũ wa mũkenya na mũthikĩrĩria wa Muoroto FM akĩenda gũtaũkwo mũno ũhoro wĩgĩmainie na IEBC harĩa tũrĩ na harĩa twerekeire na ihinda rĩrĩa twĩ narĩo. Na twambĩrĩrie oro haha mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa wakiri wa Rũngũ tondũ thutha wa gũkorwo kwĩna macira marangathĩkĩtwo igoti-inĩ, rũhonge rũrũ rwa IEBC rwa kũnyabara ithurano gũkũ bũrũri-inĩ rũrakorwo rũkĩhĩtithio na rũrakorwo rũkĩambĩrĩria wĩra. Haha rwahĩtithio na rwambĩrĩria wĩra tondũ gwakorwo kwĩna cira mũingĩ. Rĩu nĩ kuga atĩa kana thabarĩ ĩno haha yambĩrĩria? Twambĩrĩrie point zero. Point zero nĩ atĩ twatigĩire harĩa makomishona kana arĩa maikĩtie mahoya ma gũtuĩka makomishona mathũrimagwo. Na marĩkia gũthũrimwo, ngwĩciria rĩu harĩa twatigire tondũ ti Tuesday no Tuesday ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ president nĩ akorirwo harĩ marĩtwa marĩa aheirwo merĩ ache akĩoya rĩmwe, harĩ marĩa aheirwo 9 akĩoya 6. Tondũ nĩ wega twĩre andũ makomishona ma IEBC makoragwo marĩ 6 na chairman nĩguo makorwo marĩ andũ 7. Na harĩa president amoire rĩ, acagũra acio he cira watwarirwo igoti-inĩ. Nĩguo. Na cira ũyũ wathiĩte gũtetia maũndũ tofauti. He issue ĩmwe harĩ cira ũcio watetagia ũrĩa ũmwe wa commissioner ũrĩa harĩ cira ũcio ũrarĩ the fifth interested party harĩ cira ũcio, ũrĩa nĩ brother in law wa mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Suna East, minority leader Junet, nĩwe brother in law wake. Na nĩ ũkũririkana ũyũ brother in law ongereirwo thutha andũ aya angĩ mathũrimĩtwo. Nĩ ũkũririkana twarĩ na andũ 106 gũkĩongererwo andũ angĩ 5. Nĩguo. Koguo nĩ kwarĩ na gũtetio ũrĩa ahotire gũkorwo nĩ arehwo thĩinĩ wa kĩrĩa gĩgwĩtwo makomishona macio. Na of course nginya process ĩrĩa yamarehire. Na nĩ tuonire ona kwĩna kũrũgamio kwa igoti, president nĩ athire na akĩhota kũgazetia Ndawaya under gazette number 7724 na gazette number 25. Na cira ũgĩthiĩ na mbere, nĩ tuonire igoti rĩatua cira, na igoti rĩrauga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ na ũcuke na gũtiarĩ na mahĩtia na nĩ kwarĩ na ũigĩrĩrĩki harĩ panel ĩrĩa kana komiti ĩrĩa ĩgwĩtwo ya ndagĩtarĩ Nelson Makande ya gũka gũthura andũ aya. Na kĩrĩa maugire atĩrĩrĩ, president nĩ ahĩtirie nĩ gũthiĩ kũ gazette andũ aya against a conservatory order, kana itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia andũ aya matikangazĩtwo upon gũthikĩrĩrio gwa cira. Na igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ, you cannot have an illegality ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ foundation ya legitimacy. Illegality rĩgĩkorwo ĩrĩ foundation ya legitimacy. Ndũngĩhota kũ gazette, ndũngĩhota kũ commit illegality ya president akomitire kũ gazette andũ aya, na andũ a igoti nĩ rĩramarũgamĩtie. Nĩkĩo wonire president ũtukũ ũcio akĩhota kũma gazette, na kwĩ mũthenya wa Friday makĩhota kũnyuithio muma, tondũ kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte. Rĩu nĩ kũgazĩtwo kwerũ. Ĩĩ, rĩu nĩ kũgazĩtwo kwerũ, tondũ kũgazĩtwo onokorwo igoti nĩ rĩauga andũ aya nĩ mokire na matiarĩ na thĩna ũrĩa mathurirwo rĩ, igoti rĩaugire matiagĩrĩirwo kũgazĩtwo tondũ he cira wokĩte na ũkarũgamio, matigatuĩke gazetted upon kana cira ũcio wambe ũthikĩrĩrio. Koguo wake nĩ kuga atĩ president nĩ akorirwo akĩgarara kĩrĩa watho wa igoti. President nĩ akorirwo akĩagarara watho wa igoti kana itua rĩa igoti, na nĩkĩo igoti rĩaugire atĩrĩrĩ, an illegality cannot be a foundation of legitimacy. Ndũngĩka mahĩtia na ũcoke uge atĩ nĩ wahota kũ legitimize ũhoro ũcio, tondũ weka woka wa gazette na igoti nĩ rĩrahote kũrũgamia ũhoro ũcio upon cira ũthikĩrĩ. Nĩkĩo wonire ũtukũ ũcio president ahotire kũma gazette werũ, tondũ igoti nĩ rĩamahe green light na igoti nĩ rĩamahĩtũkia. Nake rĩu rĩamahĩtũkia na ma gazette rĩ, under special gazette, tondũ no mũhaka tũmenye gazette ĩrĩa yumagĩra, ĩrĩa twĩtaga the main gazette, ĩkoragwo ĩrĩ mũthenya wa Friday. Na before Friday kana hĩndĩ ĩyo president kana thirikari mangĩenda kũ gazette kĩndũ, nĩ mathiaga maka gazette under kĩndũ gĩgwĩtagwo under a special gazette. Koguo rĩu nĩ mahotire kũ gazette ũtukũ ũcio under special gazette, na mũthenya ũngĩ kũringana na ũrĩa gatiba yugĩte magĩrĩirwo kũnyuithio muma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice. Na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtabania muma ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo CRJ, Chief Registrar of Judiciary. Na agakorwo ũrĩa ũrahota kũ witness mũndũ ũcio ũgwĩtwo Chief Justice. Kĩo wonire mahota kwĩhĩtithio na makĩhe chairman akĩhe nĩya twĩtaga inaugural speech kana gũkĩgeria kuga nakĩ, na rĩu nĩkĩo ũronire rĩu makĩingĩra wĩra-inĩ, na nĩ tũkũrongoria tuone nĩkĩ kĩ mbere yao, tondũ ĩno nĩ commission ĩna maũndũ maingĩ mũno. Marakora metha yao ĩrĩ njihũru, marakora thani yao ĩrĩ njihũru, na nĩ njihũru na maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo wake tũthiĩ mawĩra-inĩ mao marĩa marĩ mbere yao rĩ, nĩkĩ makomishona 7 ti 8 na ti 9 na ti 10, na nĩkĩ odd number ya 7? Nĩkĩ nyambie gũcokia kwa kuga nĩkĩ odd number. Odd number ĩkoragwo nĩ tondũ wa kũngĩkorwo na decision na nĩ kũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo voting. Mũno mũno hihi nĩ yagaga kuoneka harĩ decision ya gũkĩhĩtũkia gĩtĩ kĩa presidential, kana no wahota, tondũ nĩ ũkũririkana gĩthurano kĩa 2022 twarĩ na the Cherera 4 na kwarĩ na aya angĩ 3. Na nĩ tuonire tondũ chair nĩwe wĩna power na arĩ na mwena ũyũ wa aya 3, nĩ ahotire gũkorwo nĩ ahĩtũkia mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. No no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, between them kana gatagatĩ-inĩ kau kao rĩ, he decision cimĩkagwo. Angĩkorwo nĩ makũhota kũ approve those particular decision, ta ũrĩa tũkoragwo twaigua majaji nĩ 3 nĩ 5, nĩguo gũkorwo na arĩa ma, tondũ decision no mũhaka ĩhĩtũkio either ĩrĩ unanimous. Unanimous nĩ ithuothe tũrĩ haha 3 nĩ twamĩhĩtũkia, kana we Kissinger na Maina mũmĩhĩtũkie niĩ ndĩmĩrege, nĩ kũmaanisha rĩu decision nĩ yathiĩ through, kana niĩ na Kissinger tũmĩrege, Maina amĩtĩkĩre, koguo nĩ kũmaanisha nĩ yagwa. Nĩkĩo igua gũkoragwo na odd number ya either 3, 5, 7 kana 9. Kuma haha kwĩhĩtithio kwao na nĩ wagweta ũhoro wĩgĩmainie na the odd numbers, wakiri nĩ wĩra ũrĩkũ wĩ mbere ya rũhonge rũrũ rũrĩa rũratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ethekon? Reke njuge ta ũrĩa njugaga, IEBC ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ kwa naihenya. Gũkoragwo na the commissioners na kwĩna arĩa magwĩtwo the secretariat. Nĩo executive. Ati? Nĩo me CEO, e hau? Nĩo marĩ CEO. Na secretariat wĩra wayo nĩ kũ run day to day activities ya kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC. Tuge mũndũ ũgwĩtwo Kissinger nĩwe communication officer kũu, nĩ agũbatara karamu, nĩ agũbatara athambĩrio, nĩ agũbatara hihi furniture njega. Koguo no mũhaka gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo procurement officer ũrĩa wa gwĩka magũri kana kũgũrĩra Kisija bairũ kana gũkũgũrĩra nĩ gũbatara angĩkorwo Kisija harĩ communication communicate kana communication aramĩkĩte nĩ atwarwo igoti-inĩ nĩ gũbatara legal department nĩguo ĩhote kũmũ defend. Rĩu acio makoragwo under arĩa twĩtaga secretariat, na secretariat ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũcio Maina arauga aretwo CEO. Acio mararĩ kuo, acio nĩmo maratigagĩrĩra wabici cia IEBC nĩ cirahingũrwo, acio nĩmo maratigagĩrĩra angĩkorwo he riboti cirandĩkwo nĩ cirandĩkwo, angĩkorwo he budget, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ marakoretwo na ma present budget ya birioni 32 thĩinĩ wa bunge na makomishona matirarĩ ho. Nĩ kũmaanisha the finance, the account, icio ciothe nĩ cirarutaga wĩ wĩra. Koguo wĩra acio nĩ akũ run day to day activities. He andũ magwĩtwo commissioner, rĩu arĩa marĩ ho commissioner wĩra wao nĩ policy. Rĩu andũ aya maroka gũthondeka policy na mĩtaratara ya gĩthurano kĩa 2027. Ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Road map. Ĩ road map. Andũ aya maroka kũ oversight, nĩ mokaga kũ oversight kĩndũ gĩgwĩtwo the secretariat na gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa mararuta. Ta rĩu andũ acio nĩ marokire secretariat, he budget ĩrĩa marapresentire. Rĩu mũndũ ũgũka gũteithĩrĩria implementation kana oversight ya budget ĩyo, gũthondekwo kwa ballot paper nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo commissioner. To makomishona aya thutha wa o gũkorwo marĩ 7 nĩ magũcoka mathiĩ megayanie na committee. Okorwo nĩ Kicinja, we wĩrwo warũgamĩrĩra maũndũ ma ũthondeki wa ballot, nĩ waheo angĩ ta atatũ, mũrĩ commissioner ana. Nĩ ũkũririkana 2022 gũkĩrwo he arĩa mahetwo wĩra wa kwamũkĩra andũ, angĩ wĩra wa catering kũu ũguo. He ũrĩa mathiaga makegayania kũu gatagatĩ-inĩ nĩguo rĩu mahote, okorwo he commission yathondekwo, ĩhote gũteithia na kĩndũ gĩgwĩtwo secretariat. Nĩ mokaga gũteithĩrĩria gũthondeka kana gũ make important decision cia kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC. He maũndũ maingĩ mũno matanakorwo magĩthiĩ na mbere. Ta rĩu thaa ici ithurano nĩ magĩrĩirwo gwĩka ithurano 22, kĩmwe kĩrĩ gĩa senator kũrĩ ũguo Baringo, 7 cirĩ cia MP na ingĩ 10, 16 cirĩ cia MP na 15 cirĩ andũ magwĩtwo MCAs. Rĩu secretariat ndĩngĩrahotire gwĩka decision ya kuoya maratathi arĩa marĩa marenda kũrũgamĩrĩra through kĩndũ gĩgwĩtwo kana kuma kwĩ political parties. Rĩu decision ĩyo ĩna andũ magwĩtwo makomishona. Makomishona rĩ, he watho kana article 89 section 2 ya gatiba rĩ, nĩ augĩte nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mĩhaka itũ kana kũmĩthũrima ti thĩ wa mĩaka 8 na ndĩgakĩre mĩaka 12. Thaa icio rĩrĩ nĩ tũkĩrĩtie mĩaka 12 tũ rita rĩa mũico twathũrũmire mĩhaka itũ yarĩ 2012. Na nĩ ũkũririkana nĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo protected constituency, ĩmwe ĩrĩa kũrĩa gwitũ Mathioya, ĩngĩ kũrĩa ũguo Othaya, iria hĩndĩ ĩrĩa twekire delimitation kana twagaire mĩhaka citiakorirwo ciakinyanĩria parameter iria gatiba yugĩte gĩcigo kĩa mbunge kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ kũringana na ũingĩ wa andũ. Koguo kĩrĩa twekire rĩ, nĩguo tũtikanine constituency icio rĩ, kĩrĩa nĩ kĩrĩa twekire nĩ gũci protect na tũkiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũgacoka tũke delimitation kana tũrore parameter rĩngĩ rĩ, angĩkorwo citigakorwo cikinyanĩirie gĩkĩro kĩu kĩrĩa citakinyanĩirie 2012 rĩ, no kũninwo cikaninwo na cimanjwo kana cinyitithanio na iria ingĩ. Okorwo nĩ ta Othaya, ĩkĩrwo hihi nĩ kũnyitithanio na kĩndũ ta Mathioya. Koguo secretariat ndĩngĩrahotire gwĩka ũguo. Ũcio nĩ wĩra wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ andũ magwĩtwo makomishona. Makomishona aya nĩ magĩrĩirwo gũka na kĩndũ gĩgwĩtwo kwandĩkithio kwa andũ thĩinĩ wa register ya IEBC kwa wĩingĩ. Thaa ici nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria atĩ ũngĩenda kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura, no ũthiĩ wabici-inĩ cia IEBC thaa ici na wandĩkithio. He kĩndũ twĩtaga continuous voter registration, atĩ thaa ici ũngĩthiĩ wabici-inĩ ĩrĩa ĩ kũu kwanyu ya IEBC ũguo ũrenda kwandĩkithio ta mũikia wa kura na wĩna ID, nĩ ũkwandĩkithio. Na IEBC nĩ ũkaga na kĩndũ gĩtagwo mass voter registration. Nĩ ũkũririkana okorwo nĩ ta 2017 twekire kwandĩkithio kwa wĩingĩ kwa andũ. Nĩguo. MVR1 na MVR2, mass voter registration 1 na mass voter registration 2, na 2021 no twagĩkire. Nĩ ũronire makiuga harĩ birioni ici marenda 32 he kĩgĩna kĩrĩa magũ sacrifice harĩ kwandĩkithia andũ kwa wĩingĩ, na nĩ maratanya kwandĩkithia kana kuongerera aikia a kura mirioni 5 gaturumo kĩndũ ta 7 kana 8, tondũ he arĩa marakinyirie mĩaka 18, he arĩa matarĩ mayandĩkithia no mende kwĩyandĩkithia, he arĩa hihi ta kũrĩa ũguo Northern Eastern matakoretwo makĩhetwo ibandĩ, rĩu nĩ maraheo na nĩ makũbatara kwandĩkithio matuĩke aikia a kura. Koguo commission no ĩngĩhota gũka na mĩtaratara na policy na ku oversight ĩgĩteithio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo secretariat harĩ wĩandĩkithia wa andũ wa kura kwa wĩingĩ. Wa gatatũ na wa bata nĩ atĩrĩ, andũ aya nĩ magũbatara gũthambia register ya aikia a kura. Gũthambia nĩ kuga nĩ kweheria arĩa mahurũkĩte. Arĩa mahurũkĩte nĩo twĩtaga kũ audit, na he arĩa mahurũkĩte, he arĩa merĩgagĩrwo hihi marĩ ghost voters, hihi mũndũ fulani ndarĩ ho, ũkaigua Kĩcinja arĩ ho na Kĩcinja ndarĩ, gũtirĩ Kĩcinja ta ũcio. Koguo nĩ mokaga na acio no mangĩũka gũteithĩrĩria harĩ ũrũgamĩrĩri, tondũ of course tio magũthiĩ gũtheria. Kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere nĩ atĩrĩ, magũthiĩ mahe audit firm yũke wĩra. ĩrũgamĩrĩre. No mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũcio ndũngĩthiĩ na mbere makomishona matarĩ mara approve na makorwo nĩo marateithanĩria kana mara oversight audit firm ĩrĩa ĩkũheo wĩra wa gũka kũ kĩndũ gĩgwĩtwo Kũrũgamĩrĩra. Audit. Kũrũgamĩrĩra kana gũtheria voter register. Wa gatatũ nĩ atĩrĩ, na wa kana wa bata nĩ atĩ mũndũ wothe ũngĩrabatarire kũ recall, gwĩka Mũmbunge. Referendum, ndangĩrahotire commissioner ĩtarĩ ho. Rĩu mũndũ wothe ũraigua no ende kũruta mũmbunge wao akĩhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo kũringana na gacunjĩ ka 44 ka watho wa gĩthurano, no athiĩ arute rĩu mũmbunge wao. No wakiri, kũruta mũmbunge mũtaratara ũcio nĩ mũhũthũ? Mũtaratara wa kũruta mũmbunge kĩwatho ti mũtaratara mũhũthũ. Ona kwĩ hĩndĩ ũrarĩ mũritũ mũno, igoti rĩrageria kũũhũthia na igoti rĩtinaũhũthia ũrĩa atĩ nĩ mũhũthũ, tondũ no mwaka ũthiĩ woe signature na signature icio cithiĩ cithũrimwo nĩ IEBC, na rĩu ũhoro ũcio secretariat ndĩngĩrahotire kũruta makomishona matarĩ ho. Nona koguo nĩ mũtaratara kĩwatho, nĩ mũtaratara very kĩtuga tedious, na gĩsiasa nĩ ũkirĩtaga kĩndũ gĩgwĩtwo perception. Koguo no wĩke wage kũ achieve legal achievement na politically no achieve kĩndũ, tondũ angĩkorwo niĩ ngũthiĩ gĩthurano gĩkĩ against Kisija na Kisija nĩ gũtuĩka aratuĩka record, onokorwo ndĩna kweri successive, nĩ kũmaanisha perception nĩ Kisija, political perception ya Kisija ti njega. Hey, wakiri, ndeto ĩyo Kenya no ĩhoteke? Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya kũrikorwo mũmbunge. Ĩyo ya kũrikorwo ndĩngĩhota. Ĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, legally nĩ it's a very tedious process, nĩ process nditũ mũno, but harĩ mũndũ wothe ũkũrikoro mũmbunge rĩ, no ũmĩke ũkĩrongoria kĩndũ gĩgwĩtwo political perception, kuga atĩ nĩ ndoya signature, ndaingatana nake, ona ndaga kũmũruta rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ta aroka mbara-inĩ agĩthuaga. Mũtihie. Nĩ mũtihie, tondũ tũgũthiĩ tuge atĩrĩ, ona nĩ arageragia kũru. Koguo perception arĩ nĩ mũndũ ũroka ena perception njũru ya siasa tondũ nĩ arageragia kũrutwo. Na process ũguo wauga, it's a very tedious process, ti process hũthũ ũrĩa hihi andũ mangĩciria. Wakiri, na tukaigua kwĩna atongoria amwe, ũkaigua mũndũ akiuga ĩhĩ gũtigakorwo na gĩthurano mwaka wa 2027. Ũkaigua kwĩna ateti marauga ĩhĩ kura ciaga kũigana nĩ tũkaihũrĩrĩria, ĩhĩ twĩna mũbango. Kwĩna ũhotekeku wa gũkorwo kwĩna ndeto ta ĩyo, tondũ nĩ ndeto ĩraiga mũikenya na ciũria nyingĩ mũno makĩria? Na wakiri, wongerere ũhoro wa public trust kana wĩhokeku wa kamĩtĩ na IEBC, tondũ aingĩra wabici rĩrĩa atongoria marakorwo magĩtũhũka mĩario ĩno. Reke nyambĩrĩrie na maũndũ ma public trust na njuge nĩ gũkoretwo na deficit ya trust harĩ bũrũri wa Kenya na thĩ Wĩhokeku. ng'ima wa kwĩhokeka. Mũndũ na mũtumia wake, mũndũ na ciana ciake, na nginya arata. Na of course, the most recent, arĩa marathana na arĩa marathwo, arĩa mararangĩra arĩa angĩ na arĩa mararangĩrwo. Trust nĩ Kwĩna mistrust. Kwĩna mistrust nene mũno. Tuge atĩrĩrĩ, andũ aya ona ũrĩa maraingĩrire na marekora ona matinamũkĩrwo ũrĩa mangĩramũkĩrirwo na ngemi. Matinahĩmbĩrio. Matinahĩmbĩrio, tondũ ona nĩ mambĩte gũtwarwo igoti-inĩ, kũnisha matinamũkĩrwo ũrĩa mangĩramũkĩrwo. Ĩ nĩ twake nginya Kissinger akauga ĩ andũ acio ona ndĩna trust nao. Koguo no mũhaka merutanĩrie mũno kũ restore trust ya andũ na kũmonia onokorwo nĩ twaingĩrire ũrĩa twerirwo twaingĩrire, ithuĩ tũtihana ũguo. Mekuma irima rĩrĩ atĩa, wakiri? Ĩĩ, rĩu nĩgo ndĩroka hau. No mũhaka meurie atĩ magwĩka atĩa. Wa mbere rĩ, he ũrĩa gatiba ĩmathĩrĩire meke kũringana na article 88, function ciao. Macoke mauma hau rĩ, mathiĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo article 10, national values of governance, mĩtaratara mĩega ya wathanĩre. Ya mbere rĩ, accountability. No mũhaka makorwo marĩ very accountable. Ti magatuĩkaga atĩ nĩ mauga kũrĩa ũguo mwena wa Mũrang'a, nĩ twatheria register, twaruta andũ 50 kana 60, nakuo kũrĩa ũguo Mandera nĩ tuongerera another registered voters ta 70. No mũhaka makorwo marĩ very accountable na kĩrĩa marauga. No mũhaka makorwo marĩ very transparent, atĩ gũtigakorwo na kwĩhitha na kĩrĩa mareka, matigathiĩ kũrĩa ũguo kwĩhingĩra. Mena waragania. Makorwo na waragania na kĩrĩa mareka. Matigathiĩ koguo atĩ kwĩhingĩra, moneke ta he handũ marakungia wara, kana ta mara- ta ma- ta- kana mata- ta- ta maroneka ta maragera gacĩra ka waru. Mareka maũndũ ma nduma-inĩ. Ĩĩ, matikoneke ta mareka maũndũ-inĩ ma nduma-inĩ. No mũhaka makorwo marĩ very open na kĩrĩa mareka. No mũhaka magĩrĩire gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, to gũthiĩ kwĩhingĩra magatua matua o enyewe, ũkona makiuga nĩ maraugire aca, ona mũtigathurana, ĩhĩ, ona mũgwĩka kĩna hĩndĩ fulani. No mũhaka meke kĩndũ gĩgwĩtwo public, no mũhaka ma practice kĩndũ gĩgwĩtwo honesty. Andũ a kwaria ma, mauga haha nĩho mbeca ici nĩcio tũrenda, 62 birioni, makorwo icio nĩcio marona, monanagie waragania. Mauga nĩ tũratheririe register na tũrona ũguo mwena wa kĩrĩma, kana twaririe andũ a kĩrĩma, nĩ tuonire andũ arĩa makuĩte nĩ 100,000 kana 70, makorwo ti nĩ wacio. Ndũgathiĩ kuga atĩ tũronire kũrĩa ũguo andũ arĩa makuĩte nĩ 1 mirioni. Okorwo nĩ kwandĩkithia andũ kũringana na ũrĩa census ĩrauga kũrĩa ũguo mwena wa rũgongo a Mandera na wa Jill, tondũ ndĩrauga ũguo ngĩrongoria, tondũ ndĩroka rĩu harĩ kĩũria kĩrĩa Kissinger oria kĩa mĩario. Ndũgathiĩ kũrĩa ũguo Wajir uge na thaa ici Wajir ĩna andĩkithia a aikia a kura 207,000. Ndũgathiĩ ũkauga atĩ tondũ nĩ tũrekire mass voter registration tũrongerera andũ 200,000, ĩrĩa ĩtaratwarana na census. Wambia gũkungia wara ũguo, nĩ ũkuoneka he kĩndũ ũrabanga. Na kĩhiũ gĩthike handũ. Ĩĩ, ateti no marie, tondũ ateti wĩra wao no kwaria. Nĩ gũthonja. Na ateti amwe ona mararia, ona wamarora rĩ, matirĩ na ũhoti. Ona ũngĩmahe kanya kau ga kũiya kura, ona matiũĩ ciyagwo atĩa. Ta mũtumia wa kũrĩa ũguo wa Njiri, onake ona ũngĩmwona ũguo ndoĩ ũrĩa kura ciyagwo. Koguo IEBC nĩyo ĩkwenda ĩrũgame kidete, yuge ona kwario tau nĩ oria nĩ ĩrarĩ ya mbere kũnji distant na mĩario ĩyo. Yuge hatirĩ na thĩna, inyuĩ ariai, tondũ wĩra wanyu nĩ wa kamero, reke ithuĩ tũrute na ithuĩ wĩra wi witũ. Koguo na mambia gwĩka, mũteti akaria haha, nao magathiĩ makoneka ta mareka ũrĩa mũteti araria, hau nĩho magũkorwo na kũ breach kwa trust kũnene mũno. No wakiri, kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩna ũhoti kĩwatho gũcamon ambunge ta aya? Well, for now ndĩrĩ na ũhoti wa gũcamon ambunge ta aya. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũcamon, nĩ twaingĩra kĩrĩa twĩtaga a campaign period. Tondũ hĩndĩ ya campaign period mũndũ nĩ acainaga kĩndũ gĩgwĩtwo good conduct, ya ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩyathĩrĩra kana kũruta gwĩkua. Hĩndĩ ya hĩndĩ ĩrĩa ũreka campaign. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka campaign, ũrona wanakora nginya president hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gwĩka atĩ ũkerwo caina haha. Kuma hĩndĩ ĩyo ũngĩthiĩ ũtuhũke nĩ weka atĩ no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, IEBC ĩroka kũrutithania wĩra na honge ingĩ Ingĩ. cia gĩthirikari, including rũhonge rwa DCI, Including rũhonge rwa commission ya cohesion na commission iria ingĩ nyingĩ. Koguo na commission ici rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo, including ona ODPP, tondũ ODPP nĩo makoragwo na kĩrĩa twĩtaga prosecutory orders. Nĩo mena orders kana kamahinya ma gũcirithia mũndũ. Ona DCI matirĩ na mahinya ma gũcirithia mũndũ. Acio nĩ agũthiĩ kũ investigate, magacoka makarehera mũndũ ũgwĩtwo ODPP, nake ODPP agacirithia mũ. Koguo no mũhaka honge ici ciothe cirute wĩra na kũrutithania wĩra. Okorwo nĩ ta rũhonge rwa gacerũ, angĩkorwo mũtumia ta ũyũ kana ũngĩ nĩ aria, makageria kũgather intelligence kwaya gũkorwo hihi kwĩna kaũndũ ta kau. Nao makorwo mena kaũndũ ta kau rĩ, nao andũ a investigation rĩ, maka investigate. Nao andũ a investigation mona rĩ, makatwarĩra andũ magwĩtwo ODPP. ODPP nao maka recommend prosecution, na andũ a prosecution nao makarehe igoti-inĩ. The same nao andũ aya a cohesion, angĩkorwo wakiri nĩ akwaria rũ, angĩkorwo Kissinger nĩ akwaria, igua mĩario ĩngĩrehe ngũĩ ĩtarĩ na kĩharĩro, ĩĩ, ĩtarĩ na kĩharo, makamwĩta. Mamwĩta rĩ, maka invite andũ magwĩtwo DCI, twĩriei haha na haha, na rĩu kuma hau na inyuĩ mũcoke mũnengere ODPP, na ODPP ĩtware igoti, na igoti rĩrute wĩra wake. Ũguo nĩguo honge cia thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ twĩtaga collective responsibility, kana kũrutithania wĩra ciĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Wakiri, tukĩmũrĩkaga mĩtĩ ya ABC kũrĩa mwena wa mbere north, nĩ gũkorwo na gĩthurano kĩnini. Ndeto ĩno ĩgũshape atĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ? Gĩthurano kĩu nĩ gĩgũ shape maũndũ maingĩ mũno, na to kĩu, nginya ithurano ici iria ingĩ ciroka, tondũ wa mbere nĩ cigũtũma tuone seriousness na preparedness na IEBC ĩno na makomishona, kana nĩ makũhota gũbuata indo icio tauga national values cia governance. Nĩ tũkoragwo tuone atĩrĩrĩ, nĩ makũhota gũkorwo na gĩthurano fair, free, credible and verifiable. No me tũthurano tũu nĩtwo tũgeta nĩ tũthurano tũnini. Tũgĩthurano kĩa mbunge harĩa andũ metĩirwo gwĩka gĩthurano kĩa presidential nĩ gĩthurano kĩnini. Koguo hau nĩho makageria. That will be their first test. Nĩ gĩthimi. Kĩu nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ gĩthimi kĩa mbere kuonania ũhoti wao wa gwĩthikithia kĩthurano, kuonania kana akenya no mama trust, tondũ angĩkorwo ithurano icio nĩ cigeka na gũkorwo na massive complain ya hihi ithurano icio nĩ ciaiywo kana cinathiĩ kũringana na ũrĩa mũingĩ ũreciragia cigũthiĩ, kana hihi arĩa twĩtaga observers, tondũ apart from IEBC harĩ gĩthurano wanaigua andũ metagwo observers, makorwo hihi nĩweka gĩthurano nginya observers marauga, "Ĩ haha haha nĩ mwatũthiora," nginya mũingĩ ũkauga haha nĩ mwatũthiora, that will be their first test magũ fail arĩ IEBC. Of course ithurano icio nĩ ciga shape maũndũ politically, na rĩu tondũ tũrarĩria IEBC, harĩ IEBC that will be their first. Ithurano ici 22, angĩkorwo nĩ IEBC nĩ ĩkũhota gũciĩkithia na ũigĩrĩrĩku na waragania, nĩ gũkorwo ya set a very good pace harĩ akenya in terms of gũkorwo nĩ magũkorwo marĩ trustworthy, na nĩ gũkorwo yonania nĩ andũ mangĩkorwo mangĩhokwo na nĩ andũ mangĩhota kũruta wĩra mwega mũno, na andũ nĩ magũkorwo na trust magĩthiĩ 20 27. 27. Na ngũhe example na rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũitũ, kĩrĩa gĩatũmire andũ mamũ trust 2007 nĩ tondũ wa referendum ĩrĩa ekithirie 2005, tondũ nĩ ũkũririkana ona thirikari ĩgĩcapotaga gatiba hĩndĩ ĩyo ya icungwa na irigũ, andũ arĩa maoposaga gatiba nĩ mahotire kũhota, na nĩrĩo yokire na kĩndũ gĩgwĩtwo ODM. Koguo hĩndĩ ĩyo ona mwena wa opposition, ona thirikari ĩgĩtĩkagĩra, Kĩbũitũ nĩ akwaririe na trust ĩrĩa yamũtindĩkire nĩguo ahote gwĩkithia gĩthurano gĩa 2007 kamũira before gĩthiĩ ũrĩa gĩacokire gĩgĩthiĩ. Wakiri, na harĩ ona ngathĩti tũronire ĩgĩkĩrĩra ĩkauga atĩ chairman nĩ arakuruhanio na mũteti ũgwĩtwo Wakiri wa Rũngũ, commissioner aya hena ũmwe ũrakuruhanio na mũteti ũgwĩtwo Kissinger, he ũngĩ ũrakuruhanio na mũteti ũgwĩtwo Mũkuhĩ. Hihi gũkorwo atongoria aya na nĩo maroretwo na ĩragwo IEBC nĩ independent, nĩ marakorwo makĩrwo nĩ marakuruhana gũkorwo mena ũrata mũno na ateti na arĩa marakĩmatha iturwa itiganĩte, ĩno nayo ĩramaiga ha? Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathikĩrĩirie inaugural speech ya mũndũ ũgwĩtwo Erastus, ũrĩa nĩwe chairman. Na he ũndũ wa bata araugire, araugire his first and most loyalty nĩ harĩ Akenya, Akenya arĩa makoragwo na kĩndũ gwĩtwo sovereignty and Article 1, na sovereignty ĩyo kana wĩyathi ũyũ nĩo ũmahotithĩtie mahote gũikia kura. Koguo my biggest belief harĩ chair, thutha wake kũgwetanio na hihi ũrĩa warĩ, ũrĩa nĩwe deputy chief of staff kũrĩa ũguo Othingira wa Iregi, ũrĩa arĩ we nĩwe arĩ governor kũrĩa ũguo Turkana na Narok, nĩwe warĩ attorney wake kana tarĩ wakiri wake wa county, thutha wa gũkorwo na Nur Hassan ũrĩa ũrerwo nĩ brother in law wa Junet kũgwetanio. Nĩ tũkwenda tũ believe na mĩario ũcio ya chairman atĩ loyalty yake kana ĩrĩ ha harĩ andũ magwĩtwo a Kenya. Wa kerĩ, nĩ kwenda kũgweta mĩario ĩragwetirwo nĩ igoti, tondũ ũhoro ũyũ wa fulani gũkuruhanio na fulani nĩ warĩ igoti-inĩ, na mũno mũno ũkĩrongoreria ĩrĩa ndauga the fifth interested party, ũrĩa nĩ Nur Hassan, atĩ nĩ akuruhanĩtio na brother ya mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Junet. Na igoti rĩkiuga atĩrĩ, hatirĩ na thĩna na kũkuruhanio angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ ahotete kũhĩtũka gĩkĩro kĩrĩa kĩendekanaga atuĩke commissioner rĩ, arĩa mathiĩte kũmũthitanga igoti-inĩ rĩ, mationanirie hihi Ũira mũiganu. Wĩira mũiganu atĩ ndakinyanĩire ikĩro cia gũthurwo. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ othe marathurirwo mũgwanja kana maroirwo mũgwanja kana maramũrirwo mũgwanja, tũtirĩ na nganja mena ikĩro iria cikĩagĩrĩirwo harĩ gũtuĩka makomishona. No no mũhaka tũmenye atĩ matigĩrĩre ũrĩa chairman araugire, loyalty yao na ũrutĩre wĩra wao nĩ harĩ andũ magwĩtwo a Kenya, na nĩ tũkũ hope matigũkũrĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo interest cia different parties. Parties ndĩraria mũndũ hita President William Ruto, mũndũ ta Raila Odinga, mũndũ ta Kalonzo Musyoka, mũndũ ta Rigathi wa Gachagua. They will not be influenced by their political interest, personal interest, commercial interest. Commercial interest, gũtigakorwo mũndũ ũrathiĩ kũhũra biacara kũu. Nĩ kũrĩ tũkoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo chicken gate, na chicken gate yaumanirie na tenda kũheanwo kũrĩa ũguo mwena wa UK, na ũrĩa warĩ agent wa kũu agoka akera kambuni ĩrĩa ĩraheana, andũ aya nĩ marenda kagũkũ. Ũguo nĩguo gwaciarirwo kĩndũ gĩgwĩtwo chicken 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 gate. Koguo no mũhaka makorwo interest yao nĩ public and more so ĩkorwo nĩ a nationalistic interest harĩ kũrũgamĩra gĩthurano gĩkĩ, na gũtigakorwo hihi na any influence ya mũteti, na to hope matikũhũthĩra principle ĩrĩa ho yahũthagĩrwo mĩaka ya 40s na 30s harĩ ũteti wa thĩ ng'ima, atĩ ĩrĩa erirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa ũguo wa Russia, Joseph Stalin, atĩ andũ arĩa mataraga kura nĩo makorwo na bata kũrĩ arĩa maikagia kura. Principle ĩyo ya siasa nĩ ĩhĩtũkĩtwo nĩ maũndũ. Matukũ marĩa tũraikara, arĩa maraikia kura nĩo mena bata kũrĩ arĩa maratara kura. Na wake tũkĩhera ũhoro wa mena ũhoro wa IEBC, thutha wa by elections kũrĩa mwena wa Mbeere North, Maraba na matũra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto nayo ĩgũtiga ũteti ũhana atĩa mũno ũhoro ĩgemaine na ũteti wa bũrũri, arĩa marĩ thirikari-inĩ, arĩa marĩ mũng'ethanĩro, twerekeire mwaka wa 2027? Gĩkĩ nĩ gĩthimi kĩa hihi ũhoro ĩgemaine na nĩa manyita mbaru na ũritũ wakwa thĩinĩ wa kĩũteti. Kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩũĩ gĩtĩ kĩa president na gĩtĩ kĩa representative aya angĩ gĩkagwo hĩndĩ tofauti. Gĩkĩ kĩa president gĩkagwo thutha wa mĩaka 4, na gĩkĩ kĩa representative gĩkagwo thutha wa mĩaka 2. Na nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mũno gũ shape siasa cia Democrat na andũ magwĩtwo Republican. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakoragwo tũkĩaria na tũkĩgeria gũthũrima legacy ya President William Ruto, ndakwĩrire twĩ kĩndũ gĩtagwo midterm ya kĩndũ gĩgwĩtwo wathani wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Na midterm nyingĩ mũno, o ta ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Germany, bũrũri-inĩ wa Canada, nĩ kũrona kĩndũ gĩtagwo snap elections, atĩ angĩkorwo Kissinger twamwĩkĩrire wathani-inĩ hau na ndara perform, No tũkinye gatagatĩ-inĩ, tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo vote of no confidence ya kwaga kũiganĩra nake, na tũcoke gĩthurano-inĩ ta ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa ũguo Germany. Koguo ithurano ici nĩ cigũteithĩrĩria mũno kũ form currently na futurely ũhoro wa dynamics cia siasa. Na dynamics nĩ cicenjetie mũno tondũ wa rĩrĩ rĩ, Kissinger 2022 Rigathĩ mathurirwo na Ruto. Thaa icio mũndũ arakuoya rwake, ũyũ e mwena ũyũ akĩina mũgithi, ũyũ ũngĩ nake ena gũkũ akĩina Lingala. Aya nĩ andũ matararia kĩmwe. Na gĩtiro. Na gĩtiro. Nake Raila rĩ, arĩ mwena ũyũ, nake rĩu e mwena ũyũ. Ona ũrĩa warĩ mũnini wake rĩu nĩ manyitanĩte na mũnini warĩ wa ũyũ. So there have been a lot of political dynamics, political shifting in terms of siasa cia Kenya. Koguo ithurano icio nĩ cihota gũtũteithia atĩrĩrĩ, gũikarĩte atĩa tũkĩrongoria ta kũrĩa ũguo kĩrĩma, tondũ nĩkuo tũrarĩrĩria rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa ũguo Mbere North, ũrĩa ũraheirwo gĩtĩ kĩu, CS Loko, athurĩtwo na kĩama kĩa UDA tondũ nĩkĩo kĩiguĩkaga kũrĩa ũguo. Kĩa Nĩ kĩa DP. Kĩa DP, sorry. Kĩa DP. Kĩa DP, kĩa DP, tondũ kĩarĩ o mũrengo wa Kenya Kwanza, nĩo maiguĩkaga kũrĩa ũguo. But a lot has changed tondũ ona party leader wa DP thaa icio already nĩ eheretie Kenya Kwanza. Koguo nĩ tũkarongoreria tuone atĩrĩrĩ, Kenya Kwanza rĩ, marĩ ona mĩri kũrĩa. Nake no mwaka ũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa nake warĩ mũnini wa mũngano ũcio wa Kenya Kwanza rĩ, nake thaa ici ena kĩama gĩake. Kĩama gĩkĩ gake angĩkorwo nĩ akarũgamia mũndũ rĩ, nakĩo gĩgakorwo gĩgĩthiĩ atĩa kũrĩa ũguo mwena wa kĩrĩma. Na tũrongorie, tũkĩrongoria atĩrĩ, nĩ ũkũririkana, ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ahotire kwĩyaka na kĩama gĩake gĩa TNA through ithurano nini. Kũrĩa ũguo Kangema through Tirus Gahu, Michuki ahurũka. Kũrĩa ũguo kwarĩ Kajiado, kĩ Kajiado, nĩ ũkũririkana ona kuo nĩ ahotire kwĩyaka mũno na TNA. Ĩyo nĩ before hĩndĩ ya gĩthurano kĩa 20, 20, 2012. Ambia TNA ũguo 2010 hau ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na UDA, nĩ ũkũririkana kũrĩa ũguo Kiambaa, nĩ ũkũririkana kũrĩa ũguo Juja, Wakapee akua hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire na kĩama kĩa PEP before mambie UDA, kĩarĩ o mwena bado side ya mũndũ ũgwĩtwo UD, side ya Ruto rĩrĩa ambagia ũregani thĩinĩ wa thirikari-inĩ, na nĩkĩo ciamũheire mayũ na kwĩhota gwĩthugunda kũingĩra kũndũ ũrĩa kũregwo gũgwĩtwo Kĩrĩma. Kĩrĩma. Koguo ithurano icio nĩ cikũhota gũ shift, nĩ cikũhota gũteithĩrĩria mũno gũtworia harĩa twĩ thĩinĩ wa siasa cia Kenya, na gũteithĩrĩria mũno nginya dynamics, gũtworia dynamics cia Kenya ũrĩa cihana rĩ, siasa cikarĩte atĩa. Thengi mũno wakiri, na ngona Kizijara nĩ gĩte kwenda mathaa ma 3 cia kĩroko. Asante sana wakili. Thengiũ mũno. Na mũthĩ gwĩciria mũthikĩrĩria nĩ ataũkwo maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ na gĩthurano na wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ya IEBC na marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ maingĩ Kizija matarĩ maringithie, tondũ na baba rĩ na ũhoro wa mĩario maya mothe tũkamũrĩka weekend yũkĩ kana next Kiumia week. twerekeire. Kiumia twerekeire. Wakiri, uga ũhoro. Wa mbere nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ kanya gaka, na ngĩcokeria mũthikĩrĩria wa tũthikĩrĩria, ndĩmũcokerie inyuĩ nĩ kũnjĩta Kissinger na Maina. Ngai amũrathime, arathime famĩlĩ cianyu, na Ngai arathime mũthikĩrĩria, na andũ makorwo na kiumia kĩega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkonana. Ah, thayũ thayũ wakiri. Asante. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. We wakiri atũkinyĩria wega thaa 3:01 nake mũikari.